Itura ria Karinde nĩrĩo rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu, Nairobi na Kajiado, na kũringana na ndari iria ciĩrĩgĩte gwĩkwo rĩrĩ na aikari makĩria ma 4,000. Aikari aya othe nĩ arĩmi a mboga na matunda makĩhũthĩra rũĩ rwa Mbagathi rũrĩa gĩtwe kĩaruo nĩ mũtitũ-inĩ wa Thogoto. Kuma Ndemi na Mathathi, aikari aya matirĩ menjerwo barabara na ũguo makoretwo makĩherithĩka harĩ njĩra cia ũthii na ũkinyanĩria. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩire arĩmi aingĩ gũtara hathara nene nĩamu irio iria makoretwo makĩrĩma irabuthĩra mũgũnda. Aingĩ nĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ nĩamu ona marĩma matihotaga kumĩria irio ciao nĩguo itwarwo ndũnyũ. Rĩu nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu yenje barabara ĩno ĩrĩa manerirwo no gũgakorwo ĩkĩhũthĩrwo gwĩka kambeini. Tuona mũcamaria mwega ũngĩũka atũthondekere barabara ĩyo, biacara citũ no ciagĩre na ũrĩmi witũ no ũgacĩre. Rĩu nĩ tũtuĩkĩte moko tondũ irio irabuthĩra gũkũ ciagĩte gĩa kumĩria. Thĩna ũyũ wa irio gũthũkĩra mĩgũnda nĩ ũtũmĩte aingĩ matiganĩrie mĩgũnda yao na gũcũngĩrĩra onao gũtaranĩrio na arĩa maheagwo irio nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũngĩcenjia wona barabara ĩno yenjwo. Ithuĩ tũhiana kaĩ twĩ boda-inĩ to tũtirĩ Nairobi, tũtirĩ Kajiado na twĩ mũico-inĩ wa Kiambu, rĩu tũkahiana kaĩ tũrĩ andũ mariganĩirwo. Thĩna witũ twarĩkia kũrĩma nĩ kumĩria irio icio tondũ hatirĩ bara. Rĩu kumĩria nĩ wĩke ũrĩa rĩngĩ nĩ ũgagĩcererwo nĩ gũtwara ndũnyũ igathũka. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya arĩa angĩ mararĩrio nĩ ng'aragu na kwaga irio cia kũrĩa, aikari a itũra rĩa Karinde rĩrĩa rĩrĩ mũico wa kaunti ya Kiambu makahakana na kaunti ya Kajiado na kaunti ya Nairobi mararĩrio nĩ bara nĩguo mahote kumĩria irio ciao iria mararĩma mũgũnda mateithĩrĩrio nĩ rũĩ rwa gĩtwe rũrĩa rũitagĩrĩra Mbagathi na mahote kwendia irio ciao meteithie mũtũrĩre-inĩ wao, na kuoguo makarĩrio nĩ atongoria ao kũmatiganĩria harĩ waki wa barabara cia itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Karinde, Kiambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.